Mwiroreri wakwa na muthikereria wakwa nerenda gukugwata ogeni kiroko geke kia umuthi tuvote kunyitanira thiine wa kiugo kia Mwathani. Maitwa makwa mbetagwa Mutungatiri Purity kana Karemi na Jesu ni Mwathani thiine wa ngoro yakwa. Kiugo giakwa umuthi kirauma thiine wa Jeremia 29 muvari wa 11 na kiugo geke ria niraoragia Mwathani ni mbari atia na andu waku kiroko geke kia umuthi negwa ndumanererie ria Mwathani amvatirire Ngai ena muvango mwega iguru ria muturire waku gutira makania mario vitukiririte gutira makania varia ngoma kuthinikanite kiroko geke kia umuthi no thikiriria kiugo kia Mwathani uria Ngai arauga nena muvango mwega iguru ria muturire waku na tiga tuthome kiugo kia Ngai. Jeremia 29:11 maandiko marauga atiriri ne gokorwo ne njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu o meciria mathayo na tima oru nigetha ndume mugie na kirigiriro gia ati uhoro wanyu no kagira thutha-ini uguo niguo Jehova kuga. Mwiroreri wakwa kiu nikio kiugo kia Mwathani ati Mwathani arauga atiriri nina mivango miega iguru ria muturire wenyu te mamu waku urauga te baba waku urauga te andu enyu marauga te muvunjia waku arauga no ne Ngai ke mwene arauga atiriri meciria maria nireciria iguru ria muturire waku ne meciria mega mutumia uyu ne meciria mega muthuri uyu ne meciria mega mwana uyu uranirorera urambira atiriri mutungatiri maundu maria mvitukiririte niregweta ko nengitiganiria mucie wakwa ni kiriro ciana ciakwa ni njovire no nirenda gukwira kiroko kia umuthi Mwathani arauga aina muvango mwega iguru ria muturire waku te wa kiriro muturire waku te wa guteseka ndiramenda kumenya utesekete miaka igana no Ngai arauga atiriri nina muvango mwega niguo muturire waku avuvare ugakorwo waku gacira. Mwathani agocwe waranirorera kiroko giki kia umuthi uregwo uvivinyererekete mwire waku ni uvutitwe na mirimo nirenda gukwira atiriri Ngai no arekererio vonio kiroko giki kia umuthi varia varaturaga mbie kwithikiriria tondu kwi uvonio Ngai arekie kiroko giki kia umuthi urambira mutungatiri kuma korona yauka tionaga nginyagia kuvaciana nyomba ne vinge ndise kuria nguthie nirenda gukomereria ngwire atiriri Ngai uria kuvete moyo ni ese nyomba yo uria kumereva muthenya umwe Ayubu akigerua akigia mirimo iterekaga no mvuvare wa maondo monthe Ngai agioka na akivonia Ayubu gutira makania mwiroreri wakwa kiria gigusukumete ni murimo wa aina gani gutira makania kana ni corona gutira makania kana ni cancer no nirenda gukwira atiriri kwina ritwa riguru ria maritwa monthe na ni ritwa ria Jesu mwana wa Ngai ritwa riri ria gwetwa cionje ni cietwaraga ritwa riri ria gwetwa ndumumu ni cionaga kiugo kia Ngai kirambira atiriri kwa ena mutumia umwe wauraga miaka 12 na maandiko marambira atiriri mutumia uyu ni wavitukagira maundu marito arata ake makimwikara kando andu ao makimwikara kando uria wese murimo wa kuma thakame vindi yonthe ni murimo wa gicunoko na kiugo kia Ngai kirauga atiriri mutumia uyu akithie na mathivitari akithie gucaria uvonio no ndona uvonio mutumia uyu akiendi indo ciake cionthe no ndona uvonio nginya riria amenyire atiriri kwi Jesu muru wa Daudi kwi murato tabana tarata renge akiuga atiriri ningugiginyana nginya mvutie gicori kia nguo ya Jesu nirenda gukwira atiriri mwiroreri wakwa kiroko giki kia umuthi vivinyana vauva Jehova ndukathikiriria uria andu marauga we vauwe muvonoku uturaga kanitha ri ukiriragira Mwathani ngoma akageria gugu challenge agikoragia niguo rumirerie Ngai niguo wekarire no thingu na noguo maundu maritovire nirenda gukomereria ngwirire atiriri mwandwa ivinda riri Ngai ni wauka niguo sonorithie nthu ciaku kwi kiugo kingenagia muno thiini wa Mika 7:8 ati mutikangenerere inywe nthu ciakwa ananoneka tangwite muthenya uyu wa umuthi Ngai ni aguka na nyambararie nienda gukomereria
cio mwiso thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrambĩra mũtungatĩri ndiese nginya ngavĩtũkagĩra kũ nũndũ wa gĩconoko varia ngoma mbigĩte. Ndiese ciana ciakwa cukuru ya rugũrũ ikathoma na ndũĩ. Nĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wakũvere ciana icio nĩese kĩrĩa ũkamathomithia nacio, nĩese kĩrĩa ciana icio ciaku ikarĩa. Vata nĩ kũiga mwĩrĩgĩrĩro waku ve Mwathani, vata nĩ ũvivinyane vau ũthingu wa Mwathani. Atĩ mũtumia ũcio wauraga akĩvivinyana gatagatĩ ka andũ engĩ, akĩvutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, na ĩrakenwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani atĩ Jesu akĩgwo kwĩvinya wauma varia arĩ. Hihi we ũrauga wĩna thĩna, nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka ũkĩvutie Jehova? Nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka Ngai e mature akauga atĩ mũtumia ũcio nĩ anjarĩtie kwĩgana, atĩ mwana riko ũcio nĩ anjarĩtie rĩa kwĩgana, nĩ mvatie nĩ mũrathime rĩu? Jesu akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkũ ũcio wavutie gĩcũrĩ kĩa nguo yakwa? Mũtumia atakwamenya ũrĩa gũkũthiĩ akĩmwĩra Jesu nĩ niĩ. Na maandĩko marambĩra atĩrĩrĩ, kuma mũthenya ũcio thĩna wa mũtumia ũcio ũkĩthira. Kuma mũthenya ũcio gĩconoko kĩa mũtumia ũcio gĩkĩthira. Wanawe gĩconoko gĩaku nĩ gĩakinya mwico kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Gũtiramakania ũtheketwo kavinda kegana atĩa, gũtiramakania ũvĩtũkĩrĩrĩte thĩna ũcio mĩaka ĩgana. No nĩenda gũkomereria ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtĩ ũcio mũteme. Nĩ ũkũrirũka rĩngĩ, na mũtĩ ũcio warirũka nĩ ũrirũka na meri mengĩ, nĩ ũrirũka na matheu kwa mwengĩ, na andũ othe makaugaga gũkũ nĩ guoko kwa Mwathani. Maandĩko marambĩra atĩrĩrĩ, Ayubu indo ciake ciathira, ciana ciake ciagerua, nyamũ ciake ciothe ciathira. Ayubu ndata kĩrĩgĩrĩro, augire atĩrĩrĩ, kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Ana wakorwo arata nĩ mathiĩte barasa naniĩ, kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Ana wakorwo andũ othe matirenda gwĩtanwo naniĩ, kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Mwandwa kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Wa mũtumia ũranĩrorera vau, waterwo nĩ mũthuri nginya na ciana, nĩenda gũkomereria ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre waku. Gũtewa nĩ mũthuri ũcio tiguo mwico, tondũ maandĩko vau twathoma Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩna mũvango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, mũvango wa gũkũgacĩria, ti mũvango wa kũrĩra, mũvango wa gũkũrathima, ti mũvango wa aibu, no nĩ mũvango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Gũtiramakania mwendwa, no nĩenda gũkwĩra kwĩ Ngai wa ivinda rĩngĩ. Ngai ũrĩa wacokeria Ayubu kĩndũ na kĩngĩ nĩ agũgũcokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa wagumbire Ayubu riri nĩ agũkũgumba riri kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa waririkanire Ayubu nĩ agũkũririkana kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tondũ kwĩ Ngai ũtũraga mature. Ũrambĩra mũtungatĩri, ndiese varia thiĩte kwĩrorara rĩu, ndungatĩte Ngai, no merĩrĩtie Ngai, mbigĩte mawatho make, no maũndũ nwako mararitũva, mũtũrĩre nwako ũraritũva. Nĩrenda ngũkomereria ngwĩre atĩrĩrĩ, ndungata ya Jehova nĩ kĩrathi ũrĩ kĩa Jehova, na wana warĩkia kĩrathi kĩu Ngai nĩ agũkwambararia kĩrathi kĩngĩ. Nĩrauga Ngai nĩ agũkwambararia. Arĩa monaga ũkĩvoya nĩ makuona ũkĩvecana, arĩa monaga tokinyĩte mũico nĩ makuona mawĩko ma Ngai. Ũndũ nĩrakenirwo nĩ Jehova nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai etĩkĩra ũvĩtũkĩre mwaki-rĩ, mwaki wa Ngai to wa gũkũnina, mwaki wa Ngai to wa kũreta gĩconoko. Endaga ũvĩtũkĩre mwaki-rĩ nĩguo ũkagũkũruta andũ othe makona nĩma mama nĩ mawĩko ma Jehova, nĩguo ũkagũkũruta mwaki-rĩ ũcio andũ makauga nĩma guoko kwa Ngai kwĩva mwana mũtumia ũrĩa, nĩma guoko kwa Ngai kwĩva mwana mũthuri ũrĩa, nĩma gũkũ nĩ guoko kwa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ. Nĩenda gũkomereria ngwĩra mwĩroreri wakwa, ti maũndũ mothe ma gũkũthiria vinya, ti maũndũ mothe maretagwo nĩ ngoma. Ndũkonage kambia kuga nĩ ngoma, mamwe nĩ Ngai ũkoragwo akĩenda gũtũgeria nĩguo one kana twĩ akinyanĩru, avote gũtũruta, avote gũtũtũmĩra thĩinĩ wa wĩra wake.
Ngai ndendaga mundu gacoka kureta gicono kuvuvare koguo no Ngai nginya Ngai akuvitukiritherie gitanari agutware gitinari kiria kingi niguo one kana we mukinyaniru avote gugutua a honorable vessel at mami eto ni rauga terere na kithongo honorable vessel ni kindu gia guteka wakoma thiini wa buku ya Timothy mandiko marauga terere ati thiini wa nyomba ya Ngai kwina indo cia mithemba yonthe na kindu wa kionthe kingitheria Ngai no agitumire kureta utukufu kwiretera riri kwiretera gitio koguo ni wewe va umwiroreri wakwa wira mwathani nirenda ndumire ni kindu gia kureta riri kwewe mwathani nirenda ndumire thionthe menye kwivinya thionthe menye Ngai ni ovotaga tariu thiini wa bururi wetu kwina mirimu iretwo corona kwina mirimu iretwo cancer mirimu ino no mwathani etererete witherie niguo akuvevinya wovonio ukavoyagira thiini wa bururi wetu ukaugaga mwathani arwaru onthe mavone makavona twanginya uthio kimaigagirira moko ana we wavau no wambararie guoko gwaku ukauga mwathani mirimu yonthe kuma muthenya uyu wa umuthi kinya muthia na tondu Ngai ni akutheretie na agagwita agatia ciugo icio ciaku na eke maundu manene kiugo kia Ngai kirauga terere ciama na moriro igatwaranaga na aria meteketie mwathani na mama taine theru kiria urenda muthenya uyu wa umuthi Ngai aina kio thitori yake ati mandiko marauga thahabu na fedha si kwi Ngai wetu koguo gwetu ni kumwira tu mwathani nirenda school fees mwathani nirenda kuriva nyomba mwathani nirenda gia kuria mwathani nirenda gia kwegumba nake Ngai wetu agakuva tondu Ngai wetu ni Ngai mwivokeku Ngai ndateagira mundu mauthi Ngai arauka kwambararia ndenda kumenya kuria ciariritwe Ngai ndaroragia background yetu na nigitumi erire Samuel atiriri nie nditeagira ndu mauthi Samuel muthenya umwe agitumwa ni Ngai athi kunyombare ya Jesse agetererie Daudi maguta na mandiko marambira atiriri riria Samuel akinyire varia atonganire na ciana cia Jesse agecirie gweke wetagwa Eliabu mandiko marauga ai na kiuga mandiko marauga ai mundu muthaka nake Samuel kororia na metho ma mwiri akiuga no gukoro yo nike Ngai athurete age muthamaki no ni aracokeria Ngai ngatho kiugo kia Ngai gikimwira atiriri Samuel worororia na metho manthe no ni ndiroragia ta mundu wa nthi ndoragia thiini wa ngoro thiini mwathani agocwe ati Ngai aroragia thiini na Ngai arauka gukurathima ndavoyaga rutha Ngai arauka gukwambararia ndavoyaga rutha Ngai gwaukaga na agakwambararia na agaconora nthu cietu mandiko marauga aya ciana cia Jesse ikivanga muraini Jesse akiambia Samuel akiambia gwetereria maguta maria kwe avese aya Jesse no mandiko marambira atiriri ana ametereria maguta makiraga kuma ni tondu wake ni tondu vatiaino uria Jehova athurite na mandiko marambira atiriri Daudi uria Jehova athurite ai kithakari akirethia ai kithakari nginya vavo wake ndamutamburaga nirenda kugate mwiroreri wakwa andu enyu na kuria umete no marege gutambura kiria kithiine waku no Ngai ara thiine wa muturire waku guti mundu ukaurua ati kana ndathime mutumia uria kana ndathime mwanake uria kana ndathime muthuri uria Ngai agaukanaga kwambararia gutira makania vario thinikanitwe Jesse akiurua hihi kwena mwana wengi utigarite Jesse akiuga atiriri kwena kewe kithakari Daudi ai kithakari akirethia Daudi ndatamburikanaga Daudi athinikanitwe na kuwira wake ni kurethia torio thinikanitwe kiroko giki kia umuthi ati nginya andu kwenyu magitarwo wendo taragwa andu makithie magongona ari wana ndungitwa tondu maugaga wesumbua wira waku ne kuthie kuvoya torio Daudi ariganirite no kiroko giki kia umuthi nenda gukwira mwiroreri Jehova ni akoririkanite kiroko giki kia umuthi Jehova nduma ngwetereria maguta na ngwerere no kwambia kuriroka kuri otora onagwa no kuonwa riu kiri oraturite muturire waku Ngai no wako vatondu ne Ngai mwevokeku urambera ndungate ya Jehova
voya nanie nondu wa maundu maria mbitukiririte, voya nanie nondu wa mucio wakwa. Nirenda tu we connect na vinyoyo wa Ngai thiini wa kiroko giki kia umuthi. Ngivoya riri wira Mwathani mathina maku wakora ni vandu varagutura vavutie riu thiini wa ritwa ria Jesu. Nirona mutumia ukinirorera vau nginya murukuthu waku wina thina, wana maru maku maguru maina thina. Mwathani no arekererio vonio kiroko giki kia umuthi. Tunakuabudu Bwana. Vinga metho maku ngikuvoera kiroko giki kiega. Mwathani wakwa nira gucokeria nkatho nondu wa mwiroreri wakwa wa varia vonthe aranirorera Jehova. Nuese mathina maria vitukirite muturire wake, nuese kiriro na giconoko kiria vitukirite nondu wa ritwa riaku Jehova. Nanie namuvoera Mwathani ndakawai korwo ni vinya Jehova. Ambararia ngorwa no kiroko giki kia umuthi Ngai. Ririkana mutumia uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ririkana muthuri uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Muci uyu na uvoera thayo Ngai. Muci uyu na uvoera urumwe Jehova. Niwe waugire atirire muthamaki, kae we undu mwega na wegikeno atia riria andu me nyumba ino megucanite Mwathani ni ta maguta magikuruka nderure cia Haruni. Nanie navoera muci uyu urumwe Jehova. Ciana ino ciuririte njovire Jehova, urogwata kuivonokia kiroko giki kia umuthi. Aya onthe mena mirimo miriri yao urogwata kumavonia thiini wa ritwa ria Jesu. Ritwa riaku ni ritwa nene Ngai. Mavonie na ngumo na rugoco igagucokerera, ngumo na rugoco igagucokerera Jehova. Kiroko giki kia umuthi muthamaki twavoya utwarane natwe Ngai nginya mawira aria metu Jehova, twarana natwe muthamaki. Reke twathie gutega tutege kindu Ngai, ni tutegete miaka mingi tutakuona Ngai, no kiumia giki kia umuthi Jehova reke tutege kindu muthamaki, na ngumo na rogoco igagucokerera. Ni twakwambararia na ni twakurathima Ngai, tukiugaga gutire Ngai uvana tawe. We Ngai munene na we Ngai mutugi, ni wega nondu uria weka muturire wetu, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru twavoya na twacokia Ngai.